Jesu ni atugirio na mbarario ni ciana na andu agima tondu wa gutuhe mweko wa kuonana ringi nigetha twenyurane mugate wa muoyo, mugate muhiu kuma mariko-ini ma Jehova, mugate fresh wa gutuguna na wa gututeithia. Tuguthii na mbere na gwiciria uhoro wa kwihanda wega thiini wa Mwathani, kurugama mwena waku nigetha wone Mwathani agikuhotanira. Bara ni nene, bara ni nduru, no Ngai aratwira bara ti itu ni yake, wito ni wa kwihanda wega thiini wake. Tugayane kiugo kuma ibuku ria maundu maria ma tene gwa keri 20 kamuhari ga 17. Tinywe mukurwa bara ino, rugamai mwena wanyu mwihandei wega na mwionere uria Jehova ekumuhonokia. Inywe andu a Juda ona Jerusalemu, mutigetigire na mutigakue ngoro, umagarai mukang'ethanire nao rucio, nake Jehova ni agakorwo hamwe na inywe. Umagarai, nake Jehova ni agakorwo hamwe na inywe. Kaitohoe. Ngai mwene thana ningi mwene otugiamukira ngatho cito. Ndenge twaguciriria kanyaga gukorwo twiho na tukene na guko-ini gwaku nigetha tutongorie, nigetha tuhande wega, ona nigetha witugirie miturire-ini itu. Mwathani etikira gututeithia nigetha utuonie mwena witu, na tuteithie gukiririria nigetha twihande wega thiini waku, nigetha tuhotanire. Igwa ihariri ria witikio ni ndwa Jesu Kristo Mwathani na muhonokia witu. Amen. Bururi ni wakoragwo ni thu, na muthamaki Jehoshafatu akinyirwo ni uhoro ati kuri thu iroka kwina mbutu nene yukite nigetha erwe nao, yukite nigetha imanine. Ndaigana gwita atongoria mbiraro, ndaigana gwita thigari ciake cia mbara, ambire kuga andu mehinge, meime na mahoe mamathe uthi wa Ngai, na moke Jerusalemu hekalu-ini nigetha mete Mwathani, nigetha mamumenyithie thina uria makoretwo naguo. Koguo undu wa mbere kwenda gukwira muthenya wa muthi ni ati uhoro wa gukora ni wega kuhoya, ni wega kumatha uthio wa Ngai, ni wega kumumenyithia, ni wega kumwihoka, ni wega kwihanda wega thiini wake, nigetha Ngai uyu tuiguaga twahoyari nake agwate kuigua mahoya maku, nake agwate gutwarana hamwe nawe. Ndukana makio ni kirindi, utanambiriria kuonjorithia, utanahanda, utanarima, utanareithia maundu macio mothe, abo menyithie Mwathani, abo mwite, abo mwire, nake Ngai uyu utuiguaga, nake Ngai uyu utucokagiria mahoya, ni agukuigua, ni aguguteithia. Jehoshafatu akimatha uthio wa Ngai, na akimwariria, na akimumenyithia, na akimwira thina uria uramakora, na merora, na marora acio, na marorera Mwathani ekire thu ciao, makiyaririria he Ngai, nake Ngai agitumana roho wake akigwira muthabi umwe, nake akiratha, na akira muthamaki ndukana make, irugamai mwena wanyu, nake Ngai ni akumurwira tondu mbara ino ti yanyu. Njukite gukwira atiriri, maundu macio marakugumira ti maku, ni Mwathani ugukurwirira tondu ni mwitanitio nake. Ndangitikira uhotwo, tondu wahotwo ritwa riake nirio rigucamba, tondu watorio we niwe ukuoneka ndari na hinya. Koguo mbara ti yaku, mbara ni ya Ngai. Tiga kumaka, haku ni kurugama mwena waku na kwihanda wega, na urarugama wi thiini kana wi nja. Jehoshafatu akirwo rucio ukaumagara mung'ethanire nao, rucio ugakinyukia uthie, rucio ukoya mutaco wa mbere nigetha ukinyukie ukore thu mung'ethanire nayo, no ndurathie kurwa. Bara ni ya Mwathani, no Mwathani arauga witikio ri
Wĩtĩkio nĩ kiugo gĩa ciĩko. Wĩtĩkio nĩ kiugo gĩa gũtũma mũndũ akinyũkie na athiĩ na mbere erĩgĩrĩire kũhotanĩrwo nĩ Ngai. Ngai ũcio mwene hinya wothe rĩ, nĩwe ũratwĩra tumagare. Koguo nĩ kũng'ethanĩra na mũrimũ, nĩ kũng'ethanĩra na ndwari, nĩ kũng'ethanĩra na ngoma wa kĩũnũhu, ũcio ũragũthũkĩria mũciĩ, ũcio ũragũthũkĩria ciana, ũcio ũragũthũkĩria biacara, kũmũng'ethera, kũmwĩra ni ũyũ na ndiramakio nĩwe tondũ twĩ hamwe na Mwathani gũkinyũkia ikinya rĩa wĩtĩkio. Wĩtĩkio nĩ gũkinyũkia, wĩtĩkio nĩ kwĩhoka Ngai, wĩtĩkio nĩ kumagara mũng'ethanĩre na thũ. Ũndũ wa gatatũ rĩ, Jehoshafatu akĩrwo wakinya ũrũgame wone ũhonokio wa Ngai. Wone Ngai agĩgũtoranĩria, nĩ ũgũthiĩ no wakinya rĩ, rũgama nĩgetha nake Ngai arute wĩra ũrĩa akwĩrĩire, nĩgetha nake Ngai agũtwarithie hau hangĩ, nĩgetha nake Ngai akũhotanĩre. Ngai ũyũ rĩ, ũhingagia ciĩranĩro nĩwe ũragwĩta. Ngai ũyũ ũtũmaga tũkinyũkie nĩwe ũratwĩra. Ngai ũyũ nĩwe ũratũrora na tha ciake. Jehova rĩ, arogĩtũteithia nĩgetha tũikare tũmwĩhokete, nĩgetha tũrũgame, nĩgetha twĩrorere. Tũrathiĩ kũng'ethanĩra na thũ, ti nĩgetha tũrũe nacio, no nĩgetha tuone igĩtorio. Ta ũrĩa ngoma atoririo mũtharaba-inĩ, thakame yaitĩka. Ta ũrĩa ngoma atoririo nĩ tondũ wa Kristo gũtũrutĩra igongona rĩu rĩ, ũguo noguo arenda tũtuĩke aira a ũhotani. Twaumagara rĩ, nake Ngai nĩegũkorwo hamwe na ithuĩ. No ndangĩkorwo hamwe na ithuĩ twĩhithĩte, ndangĩkorwo hamwe na ithuĩ tũkũnjĩte moko, ndangĩkorwo hamwe na ithuĩ tũikarĩire magũrũ, agũkorwo hamwe na ithuĩ tũkinyũkĩtie tũgĩthiĩ. Tondũ ũhoro wa thamaki nĩ wa gũkinyũkia, ũhoro wa wĩtĩkio nĩ wa gũthiĩ na mbere, ũhoro wa wĩtĩkio nĩ kuona tũkĩrũĩrĩrwo nĩ Ngai. Ngai ũyũ hingagia ciĩranĩro rĩ, nĩwe ũrakwĩra ũkinyũkie, nĩwe ũrakwĩra biacara nĩ ĩgũtherema, nĩwe ũrakwĩra mũgũnda nĩ ũkũgĩa na umithio, nĩwe ũrakwĩra mahiũ nĩ megũikara wega, nĩwe ũrakwĩra kĩhiko gĩaku kinyũkia. Na wakinyũkia rĩ, ũkinyũkie wĩna maũndũ merĩ, wĩna kĩgoco na wĩna thayũ. Toguo merirwo andũ a Juda, Juda nĩ kuga kũgoca Mwathani, Jerusalemu nĩ kuga itũũra rĩrĩa rĩakĩtwo igũrũ rĩa thayũ. Koguo tũrĩikaraga ngoro citũ ciĩna thayũ na twĩna kĩgoco, tũkĩambararia watheru, tũkiuga ũhotani wake ũrĩa ũtũkinyĩire. Koguo mũthĩ rĩ, na gũthiĩ na mbere, ndũkanetĩkĩre kũgĩa na hahũ, ndũkareke ngoro yaku ĩhohe, tondũ maandĩko nĩ matwĩra wega ndũkanakue ngoro, tondũ Ngai e hamwe nawe. Nĩegũgũtoranĩria. Maitho ma mwĩrĩ no makwĩre tohotetwo, meciria maku no makuonererie mbara ũrĩa ĩ ndũrũ, no na yarũra rĩ, ũrathiĩ kwĩrorera. Ta ũrĩa andũ mathiaga kwĩrorera mũbira, kana ũrĩa andũ maumagarĩte nĩgetha merorere cabarĩra rĩ, tio maratwara ngari, marathiĩ kwĩrorera. Atwari matware, nao merorere makene. Ũguo nĩguo Mwathani aratwĩra twĩrorere, akĩrũa na agĩtoria ngoma. Mwĩtĩkie, ũkinyũkie na wĩhande, no mũgoce na ũgĩe na thayũ. Rekei tũhoe. Ngai mwene tha na mwene ũtugetikĩra gũtũrathima na gũtwĩka wega. Wega waku ũtũkinyĩre, ũhotani waku tũwone, wĩtĩkio witũ ũgacĩre wega thĩinĩ waku. Tũteithie gũkinyũkia, nĩgetha tuone ũkĩrũa na ũgĩtoria ũcio mũũru mũcukani. Igua iharitũ rĩa wĩtĩkio nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani na mũhonokia witũ. Amen. Na rĩu rĩ, no kũmũneana ngũmũneana moko-inĩ ma Ngai. Moko macio marĩ ũhotani, moko macio marĩ thayũ, moko macio marĩ presence ya Mwathani. Naguo thayũ wa Ngai ũcio ũtangĩgereka ũrĩa ũtariĩ, ũrogotoro ikarĩtie ngoro cianyu ona meciria manyu namo, nĩgetha mũikare mũkĩmenyaga mbara ti yanyu
bara nĩ ya Mwathani. Nake arotura mũhotanĩire inyuĩ na arĩa mwendanĩte nao kumanagia na rĩu ningĩ nginya tene ona tene. Amen. Mwĩhande wega thĩinĩ wa Ngai, wone akĩmũhotanĩra. Amen.